Edday ni anyitukio ni Kieha na Maithori na atiga arũmĩrĩri yake makimũmĩrĩria na njĩra nene muno. Murata wake wa hakuhĩ Sorani ni eyumĩria kũmĩrĩria Edday ndĩritũ kuona ni aihũrwo ni Maithori ni ũndũ wa gũtigwo ni mũndũ arendete muno, mũndũ mũrerete kuma arĩ kairĩtu kanini. Edday agũtũmagĩra app ya kwedit mbica ciake nĩguo one the way she look like wona akũra, na hau nĩho anyitukio ni Maithori tondũ ni aririkana shosho wao ũrĩa wakorirwo mutiga during that challenge. Edday ona ni ati kironda gĩa shosho wao gũkorwo akĩhurũka ti kĩhonu. Edday a while back ni aumbũranirie kũrĩ macambĩki make akĩmera ati shosho wao na guka wao nĩo mamũrerete, no sadly magĩũka kũhurũka. Edday akĩ-reveal kũrĩ arũmĩrĩri ake ati at the moment she is an orphan, ni akorwo akĩnyitũkio ni Maithori na Kieha rĩrĩa cia ndũmĩrĩri akiuga ũrĩa aramiss shosho wao na nĩ hĩndĩ ĩno agwĩkaga this challenge, na hau niho Sorani akorwo akĩyumĩria na mũririkania ati shosho wao na huruka rĩu agarũrũkire na gũtuĩka mũraika ũrĩa mũroraga hingo ciothe. Na ndũmĩrĩri ĩyo ya Sorani ni akorwo ĩkĩnyitĩrĩrwo ni macambĩki ma Edday makĩmwĩra nĩ mahanaine muno na shosho wao, but she is still around na no amũroraga wega, na ni makorwo magĩtĩkĩrania na Edday ati yes ni aramisi shosho wao, no makorwo makĩmũmĩrĩria na njĩra nene muno. Edday ndĩritũ ni arathiĩ na mbere na gũcelebrate mawega marĩa maramũhanĩkĩra arĩ kũrĩa USA, gũkĩrĩkana ati she has moved out kuma nyũmba ya Sorani na rĩu ni egwatĩire nyũmba yake. Nĩ ndĩ tũgũkora tukĩrora in our next video. Make sure na subscribe.